Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwara na ithuĩ tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria maũndũ megiĩ kũramata mũciĩ na mũthĩ ngũria ndikĩũria niĩ ndĩroria we nĩ wehete kanya tondũ ngwĩraga platform ĩno ti yakwa nĩ yaku we mwĩroreri witũ twendete wa iNooro TV na ndakorwo ndakũria kĩũria kĩa mũtumia ũcio ndakorwo cioka nyingĩ koguo ndingĩmĩririkana no gwĩtagwo Alice kuma KBT aiga atĩ akinyĩte mũico na arona kaba gũkua nĩ solution gũkua ti solution tondũ rĩrĩ nĩ kũrĩ maũndũ mamwe andũ maregaga ku address na andũ maregaga gwĩciria hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũrakaru mũno na marakara me mũico piũ na ũraigua wĩna ruo rũingĩ mũno rĩ nĩ wega mũno kwaga gwĩka ũndũ o ũrĩa igego rĩturaga ũtukũ ũngĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũmwĩre akũrute igego rĩu mangĩmwĩra arute mothe tondũ makoragwo maturĩte mothe maturagia kanua gothe na nĩ rĩu no nĩ gũkĩaga koguo tũkauga atĩrĩrĩ handũ ha gwĩciria kwĩgera ngero ũtukũ rĩ hĩndĩ ĩyo kwĩna marakara nĩguo ũtukũ wĩ mũnene eterera kũũthathaũranie maũndũ gũtirĩ ũndũ wokire thĩ ĩno gũtũra ibuku rĩa Ngai rĩtwĩraga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 23 Daudi akĩina atĩ ona ingĩkorwo nĩ ndĩrahungurĩra mũkuru wĩ ndumata ya gĩkuũ ti ndĩratũra tondũ Ngai nĩ amenyete ndũngĩtũra kũu nĩ ũgũkua nĩ kũhungurĩra you just crossing over nĩ kĩmera ũrahĩtũkĩra na nĩ gĩgũkinya mũthia rĩu arũme aingĩ maratua atĩrĩrĩ tondũ rĩu nĩ kũru mũno rĩ nĩ ndinairwo conjugal rights gũkũ tũtiaranagĩria kĩũndũ kĩrĩa ingĩka thaa ici rĩ nĩ kũgera ngero na niĩ ndĩrera arũme atĩrĩrĩ kwĩna ihinda rĩa kwaria nĩ atĩrĩrĩ thikĩrĩria ngwĩre niĩ rĩ ndiakũhikagia gũkũ gũkĩ ũtuĩke mwarĩ wa maitũ gwitũ nĩ kwarĩ na andũ maciarĩtwo mangĩatuĩkire andũ aitũ ndakũhikagia ũke ũtuĩke mũtumia wakwa matua marĩa ndĩrenda ũtue ũmũthĩ rĩ nĩ wĩ mũtumia wakwa nginya what levels nigetha angĩkorwo level ĩrĩa ikaragwo nĩ mũtumia na mũthuri wa mũndũ ndĩrakinya rĩ ũhoro ũcio tuohorane kũngĩkinya handũ kĩhiko gĩkĩ gĩtirawaka kana relationship ĩno ndĩrawaka andũ nĩ matige gũ pretend mũndũ nĩ arore mũndũ maitho amwĩre tiga no harĩa itamenyete indo iria njega nĩ irene rĩu wĩcirie atĩrĩrĩ ũyũ roko nĩ akĩrĩra mwene and you move on tondũ rĩu kĩrĩa kĩragia andũ aingĩ rĩ tũtigiagwo mũno nĩ niĩ mwene torĩa gũkwĩrwo Njoroge angĩigua nĩ nyumĩte kwa mũratha marĩ na nĩguo akoragwo ndambũrĩte ngauga rĩu kaba njikare kũu ndecekere niĩ ndinauga ihiko ithũkio ndinoiga andũ moime ihiko-inĩ tondũ again nĩ wagĩrĩirwo gũtara ũkona atĩrĩrĩ itua rĩrĩa ngũtua ũmũthĩ ndĩ mũthuri ka ndĩ mũtumia rĩgiĩ kĩhiko gĩkĩ rĩ ũgĩtua matua ũkeyũria atĩrĩrĩ 20 years later noguo ngauga ũguo ndauga ũmũthĩ ũguo ndauga atĩ ndingĩtũra kwa mũratha kuma ũmũthĩ rĩ mĩaka ĩngĩ 20 Njoroge twacemania nawe rĩ nĩ ngakona regrets kana nĩ ngaigua atĩrĩrĩ ũguo noguo ndagĩrĩirwo nĩ gwĩka no harĩa marakara ma andũ marakinyania rĩ tarĩu rũcinĩ rũrũ news-inĩ rĩ he mũthuri wa cina mũtumia wake na thitobu na aratuĩka hĩa biũ yani ũkaigua maũndũ marĩa ndikane Jeremia waugaga ũkaiguaga matũ makagagata nyacina mũtumia na thitobu ũrĩa ũngĩ nĩoya ithanwa ona cira wa ithanwa wĩ igoti-inĩ ũmũthĩ nĩ agũtha ũrĩa ũngĩ na ithanwa ũrĩa ũngĩ nĩoya betũrũ ũrĩa ũngĩ wĩrĩgana gũkũrũ Ngai nĩ aitĩrĩria mũtumia na mũgwatia mutumia ikinya Kenya atahĩte 75% uyu ũngĩ nake wa hanyu mũgumo muthuri ũyũ riti mwanake kana rika rĩngĩ no ngĩra mũndũ ũcio ahana gũkorwo mũhunjia ona irumi iria atigire arumana na notice suicide arumania irumi ciĩna ũngai ndetie mũtumia ngoma amwĩtire Jezebel kũringana ũrĩa ndirĩte nake na kandi kũhoro ahunjia meaning mũndũ ũyũ arĩ kanitha-inĩ akĩruta wĩra wa Ngai but a very bitter man na ahunjia nĩ magereti kũ reconcile kĩhiko gĩkĩ na ndakwĩra atĩrĩrĩ ahunjia makinyagio nĩ kiugo kĩa Ngai rũthingo-inĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kiugĩte Ngai nĩ athũire ndigano ya mũndũ na mũka but there comes a time na nĩkĩo ngwĩciria Ngai yaheire andũ meciria rĩu metuĩre maũndũ mao metuĩre atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ woya ithanwa aiga haha rĩ oya rũhiũ aiga haha rĩ oya njũgũma aiga haha rĩ na kwĩra ici nĩwe ndaigĩra haha nake gao kũrĩ kũrĩ kwa mũndũ ĩrĩ na gũtirĩ maũndũ taraigua rĩ wahingũrĩra TV ya iNooro wakora gacathi akĩaria ũhoro wa kĩũra rĩ na ũhoro boiling point harĩa arakinyĩra rĩ ũtue kĩũra rũga rĩ weterera ithanwa rĩrĩ nĩkĩ na nĩ ũrerwo ona koto gũtigana toto mwaka mũtigane rĩ rĩmwe mũndũ aneheagwo bureki rĩu mweheherere wone ũrĩa areciria na wehe akorwo mũtumia wehera akorwo twana nĩ tũnini wehere na twana rĩu twĩna atumia angĩ gĩthemba kĩngĩ ngwĩraga rika rĩa nyumba ndũ arauma agatiga twana tũirĩtu tũtatũ agatũtigira mũndũ ũranyua bangi
riu ukanjira maundu mamwe mana tureka marakinya handu magatukorwo maturituhire muno he ga video gakara circulate kule kwa mehes gakwira andu mundu anyita kathina agatengeria kwi mutungatiri wao na ringi ni maundu arathi kwiitirurira ati gwakwa conjugal rights wakwa sijui na niho ndirakira ngauga ati ndungigathikiririo na korwo ndiu ni kundaugaga wagathikiriria ndio atiriri mundu mabataro mathina make mundu ni atware kura kwagirire akoo ni mutumia waku ri tiga gutinda ati ukirite ati nginya ukandika TV-ini tini conjugal rights ona ni ndariganirwo ni mutumia mukorwo mukiguithania na mwirane atiriri reke tuiguithanirie atiriri guku gwakwa kwi wira wokaga urutwo twirane atiriri angikorwo wira undu rakinyanira ri ndina rutha to makiyuira na guku ribange mutumia angiigua ni ugwibanga ni mendaga gustuo ngwira ari mutumia mendaga kuhaurwo kamura ni na ni guthii ndwara tore babara kalira ira ndire yes ya juni ure mwene kwa haya tajira atiriri hamuri tawo Triza arajira friend yake aramuria atiriri kana ati muthuri we ni aretirwo kaira na uko Saudi Arabia no muthuri ni ararega riu andu he gukinya mutumia akararia muthuri agathie kiuria kiu ni nemago ni gucokia tondu ni ngorwo ndi biased tau ni ndigagwo atiriri na no nemo ni gucokia tondu ni hakwa ni wega kumenya weakness yaku ni ngorwo ndi biased tau ndiere waga atiriri wira ucio ndona munene guthie na kuu utume nie family yakwa twana twakwa tunini na muthuri wakwa ndematige nyumba tondu ndironire wira ndirathi especially ri mutumia ndihota kuwera wa concept yo tondu ndigagwo atiriri then what do you live for mbeca icio nyingi ndaciona ri na wambui wakwa age nyina ri akure haria bataraga nyina ndanamuona ri rucio rwake rukorwo ni ruora to nyina ni athire guthukuma na ti gukua ndakuire ri na Ngai ni very strange tondu korwo ni gukua Ngai ni atekagira ciana icio kia no ngirona ciana iria itigagwo out of negligence ni kuri payback na weke research yaku wone ciana iria itigagwo ni aciari gukua Ngai ni atekagira kia uhoro ucio na nikiuga ni we ithe wa ciana icio na ni we nyina wa ciana icio no andu aya marokira magatiga itha ria payback ireho marahurerwo thimu meku mathire guthukuma makerwo mbia irio tumaga anyuite njohi riu tumaciari habu twambe tumutware rehab so muico waku ugikinya miaka ira itagwo ya emptiness urekora we zero ukarigwo wethaga ki koguo ni wega gwika kindu gitagwo cost benefit analysis wigirire mbia icio na wira haha na wigirire family haha wonde kirora stand ko rules na muthuri to cio uraguthurete ni guthi gwaku no kure thina ri ungithie ahikanie ri we sawa no horo cio kiuria kia muico Saturday Sunday mweri 23 Royal Stadium niki wina kio ni riu njikaraga haha ni njui kuna andu ingi meyuragia ciuria muno kuringana no gwa muratharagia ri mutumia oni ari muthuri we mararaga matuini makaroka guku Ruciini kana maikara micio toira tuikaraga riu gatagati ka maundu ma mothe njaragia ri kwina ihinda ria guthie kuruguria wa muratha na tugia na tour ya Kiambu na muthenya ucio niguo ngeruta njuge wa muratha uyu akoragwo ariu why boy ito yatumia maumira no maragiriria kairetu why wa muratha ari horo akamwana tondu ndiraugire why ready ni ndirauga ndiaragia tondu wa mutumia ndiaragiriria rumeta mutumia no njaragiria mwana wa kahe as a mother kuguo ni ndirenda atumia tugie na ihinda ria kurora mwana wa kahe as mothers tugerie ku restore mwana uyu back maundu maya ni tugakorwo tukiaria Ruiru Saturday Sunday mathaa ma afternoon tukigeria kuruguria wa muratha uyu no kuruguria njungu eno ya guikaragirwo gwe kahe athakirira giki na tugerie kuona kana he andu turathie kana no kwiyariria thengio muno kama ni tukageria ne ndigire oiga ngogoyo yathira ni ugathie ngamoaga wa muratha ndi mwega ngogoyo 1 ikarandiro iro ni stadium ni ukamiona ku na gari damba 48 GVN ngogoyo 030405 chigoka chiu Chikwete gavana namba 48 oh yes mama sawa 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 kabisa ndore mateta acha ona mareko doria tiriri wa muratha ni ugwitikira guka muthenya ungi tucokie ciuria ici ciothe ungibanga nie ni nguka na ndakwira maundu maya mekuo muno na muno raini ya njuragano ungibanga na andu metikire macirehe nyingiri mucio ndu wetagwo no tugiro tana niguo riu tutingera kumonwa kabisa nyitanagira na wa muratha every Saturday every Sunday utukumena wadiri wa muturi thini wa tafarira itafarira mu witaga atia itagwo kuri undu na hi thank you every Sunday ndi muthikagiriria muno mena wadiri wa muturi ntawendera guthikiriria na thank you muno ni wira ucio
weka muraruta wa guthondeka mĩciĩ tũngĩkĩria hau no mathaa maitũ nĩ mathira inyuĩ kũrĩa mũkoragwo na mathaa merĩ koguo extension igakoragwo nĩ kũu hwaĩ magabuatĩrĩria ciũria na kũu tũgathiĩ tũkĩũranagia thengiũ mũno nĩ ũndũ wa wendo mũingĩ mũno ũtuonagia gũkũ kwa iNooro Ruciini Ngai wamwe akũrathime na enda cemania mũthenya wa rũciũ tita gũkũ kuma gũ